kaunti ya Nakuru na nĩ atĩ amemba a kanitha wa Power of God ũrĩa ũrĩ mwena wa Kambathi Subukia gũkũ nĩ kaunti ĩno ya Nakuru nĩ magĩtabanĩtie mĩrũrũngano makĩmenereria amwe ao na arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria kũmakungĩria wara. Gũkĩrĩ ũguo kana oho gĩkundi kĩa amemba aya nĩ makiugĩte atĩ amwe na atongoria aya magĩkoretwo makĩmatongoria nĩ makoretwo makĩgeria gũkorwo makĩmakungĩria wara na gũkorwo makĩmatunyũkithia mũgũnda wao. Gĩtũmi gĩa tũke haha nĩ tondũ nĩ twaingatirwo kũrĩa ACK na kĩambĩrĩria gĩa tũingatwo tũtiamenyete nĩ tũraingatwo, twambĩrĩirie kũreherwo maũndũ na mũthenya ũmwe tũkĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgathomera nja no tũtiamenyaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gacũru. Nĩ tuokire haha na rĩrĩa tuokire haha tuokire tondũ nĩ twarutire mbeca citũ tũkĩgũra mũgũnda, na rĩu tuoka haha tũkĩona andũ acio tũtikũnyitanĩra nao rĩngĩ na nĩ tũkuma kanitha-inĩ wa ACK, tũgĩetha rĩtwa rĩa kanitha na tũkĩmĩta kanitha Power of God. Nĩkĩo tũratũmana tuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ mũbishofu maũndũ maya ndamoĩ na maũndũ marĩa atwaragĩrwo ithuĩ tũtarĩ na ũmenyo. Ha marĩtwa njĩtagwo Tabitha Nyambura Wanjikũ na niĩ ngĩaria ũhoro wa kĩaya gĩkĩ nĩ tũgiginyanĩte biũ nĩ tondũ nginya ona indo citũ nginya ona ũngĩrora rĩu ta gwakwa ona ingĩthiĩ tondũ Ngai nĩ mũira, nginya gũtirĩ nginya ngũkũ nginya marigũ mothe ndarehire gũkũ, tũgiginyanĩire kĩaya gĩkĩ biũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũtwarĩte na harĩa makinyĩte handũ ha gũtũthiĩra rungu na nĩgetha matũtunye kĩaya gĩkĩ. Niĩ ũhoro ũrĩa ingĩarĩrĩria wa kĩaya gĩkĩ ingĩmoria matigane na kĩaya gĩkĩ tondũ nĩ kĩaya tũnogeire na thigino itũ hatarĩ mũndũ ũngĩ. Tũkoretwo ha ihinda rĩa mwaka ũmwe na rĩu rĩ kũrĩ andũ twarĩ nao twauga twĩke harambĩ magakua kĩndũ gitũ na matigũcokia, ngũkũ magakua na matigũcokia, na nĩo marenda gũtũtunya maugage kĩaya nĩ kĩao. Tũkĩgũra kĩaya gĩkĩ rĩ o acio tũtigĩte maratũthiĩra rungu mokĩte kwĩ mwene makauga tũtikenderio tũtingĩona mbia nĩ mekũgũra goro. Rĩu ningĩ twarĩkia marauga nĩ kĩao. Tukiume